mwamukiri magongo na mandwairo Kajamuke nawe ginyerere cire hada thaa mugwanja na nie jetagwo muthoni wa Kirumba. Good morning Bazu. Yeah, good morning Bazu, mitamboni yako chonjo sana. Uhana ati muthoni wa Kirumba, how are you? Ndi mwega. Yes. Otugo waigwa ngiuga. Na Ngai ni amenyereire. Yes. Na ngakenera uhoro ucio. Yes. Atire handu harandura. Ndire handu hena kana nie ndi mucio bio. Wewe mwega. Na nie ndi mucio akangutavie. Kangutavie. Jagrete ngarora hamwe. Ndire ihoe. Utire boso nange kana irigo iteme. Bazu wako chonjo kabisa. Irigo titeme. Kautire irigo iteme. Kana boso nange. Kana gakinyete kangi. Utwathikinya wikinya. Kana gakinyete kangi. Kana gakinyete kangi. Lau ni ra mwathanire. Tuhana takira kana gamu. Wea kwa haha. Tuhako haha. Ucio no Ngai tugutugiria. Ni ndu wa gutumenyera. Tuguturira. Ni ndu wa gutumenyera na gutwenda. Akumenyera waroka. Wega. Twatungana amenyera ndaroka twatungana. Ndakoma wega. Itakorwo ni toro. Ndona kwagorwo ni toro ni Ngai. Ni Ngai. Itakorwo ni toro. Na riu ndikiri haha. Mathaa macio matatu riu ni magucanjamuka. Yes. Kwanyu kuhiana atia? Witu we chonjo. Mwatokeria ki? Kunoka he baitha gacacete. Haya. Honestly kwina heho. Na ni kurarete thiko ta ithano. Goko ni kwarite wega. No ru tugugithie kwagia heho tugekera magoti na mabuti. Ndakwiria atiriri. Mwari uno gwetagwo mwari anyoni. Hano tucuhukaga wega tunyoni. Kuma mutigiro ni kuganda maguru gakaringa thi. Woka ateriu. Kwamure ni ndoko chonjo. Ndakwira heho ureo neti andu. Oye kwina heho. Twemenyerere. No cokio menya matatu ri. Ruha ni kwimenyerera. Matatu nyingi ni njokeria andu othe. Andu othe. Ira ihura riu ikaihura uguo. No tukamera uwe matatu mona ihana. Inyo teke ati ta mwenyerere. To ti kwega. Gwithamba sanitizer bara kwa ndirauma. Mugu kawega muno. No ni ngima rucini. He muthuru wetagwo Kagiri. Na ni ahetwo thiku 14. Kagiri ni athire haria kienda. Na akia ndo igiri cigitwo nja cia muthiri wetagwo Kazengwe aumite Nguriba waitokaga tuenyaga ri uthiathie na haria Nguriba akioya ndo igiri cia Kazengwe Kazengwe ni akinyire na agituma nawe mwenyewe na gugitangathwo itwa ni atangathirwo aikono amenya ni roire ndo cia Kazengwe ucokie ndo kundu kuriku ucokie ndo ciake withio kwa maita meri na muthenya wa Saturday ni gwatangathirwo gwatuika gwatikara thiko igire ndo cia Kazengwe icokio haria ciarutitwo tondu waga gucokia undu ndo iyo haya Tueta Kagiri sadi. Tukimura Kagiri. We katire cokia ndo ciene. Ne muramenya no wiyete. Twakemanyira ne Kagiri. Twagicionire hakenja. Ni akihurira nguo. Na ni cia gukama no arahurira nguo. Bira Kazengwe cokia nyamu iriku. Akiuga ndangimenya. No tutirenda kumumbura. Eto tutirenda kurehe gicanjama. Mutirenda ati maundu macio maicanjama. Kuratangathwo ira. Kwanza macio nduramenda thiko ici. Ngienda undu gicanjama. Ira kuratangathwo. Kurathiururukwo mundu waire ndo cia Kazengwe Nakori wetangathwo uratangathaga ri ndona ndaranirira wega ndiramwitia urehe we ni ruru ni utungura gukutangathaga na we MC na ni MC ndauga rehe kamera kana MC ndamba ndauga wow mundu waire ndo cia Kazengwe acicokie rucio niguo kiraumana ni agucokia ndangicokia twarikia ndakora Kagiri cokia nyamu iria tututiwe Kazengwe uria angika ucio ni muthuri twokera ni muthuri ekire ate ucio ri ucio no ria ekire atiri thagata thuri aria angi onore kire ate ngwe cia thita yangi tumukorire rucini andu magithi gutwara iria haya haria kienda haria bunda ikoragwo haria kienda tamaka Kazengwe nyeki araria haya araria nyeki akatua nyeki ugu akaria haya kaira torirwo kwa rogi twamenyira maundu ma makoragwo ku ni ndie ndona mundu araria nyeki haya ni ndie ndona no ndigitikitie ati mundu no aria nyeki twara Kazengwe ndutiga we ni wonire na maitho araria nyeki araruma ugu akaruma haya
arauma uga karuma koguo nake ni agitikitie maundu macio ona kenetikitie ni mundu wetikitie no nginya ungi ukimona ni etikitie arauma uga etikitie ndungiria nyeki yenda kemera atiriri handu hani ni nguma ni nguthike ni nguthi wira-ini tonie maundu ma ndingihotana namo magwetukania ni reke njika ndi mukristiano karinga arabeteketie maundu maya meguikara onamo uretikia no ndacoka ndona atiriri ingimuhonokia atia rauga nyeni karangu haria nyeni hinya tari gutherukia nigetha agithi kuruma nyeki uguo ri isada kare nye hagaikio tunyeni ndi no twa green hagaikio tunyeni ko kugahe mundu guikara hau permanent no rumwe thina onire tukirwo ni thakame ya kazengo nje gukuruma wada maikirie me hanene aikire we hanene uguo no ri matie go time agethi kuruma ona mundu uri ungi time uhoro ucio akiri owe ndakeneo bakuri ihurite nyeni manyeni githie kunyuguta hari ararumira ri kamundu ka gatheti gaka ucio reke akue mirigo yake no ucio na maundu mao ri ni makuane na makiritanie na kiria metikitie no rogi wao na kou ithe tone twetikitie tuli Ngai uru turamuoyo ni no rorogamagia makombi ndahiyo kira gatheti ithe tutiri akuthia ati ukiheaga mundu ati mathina ati tukundi ati mundu arathi akiheana ati mathina tukundi ni anga turiku ni direct with the Almighty God, very fertile no igua with the Almighty God yes tutakundia tutika kuhana tumathini tukundia gaturetwa ngatia kundia kako ati mathina maku kwanyu kwagire kuituire Ngai no thondeke tiguo kinua pa twakira ithuwe tauria gatheti wathio atia turikugurania ndi ndakwaria maundu ma nduguo no ipasi express kuria nyamu what is making the headlines right we karozo ikara haria rau choka mwena uyu weta mutikariganie na rau choka kwima DVD we karozo weke hario kwĩwarĩrie tiga kĩherehere tiga marakara weta tiga kĩeha haro nĩ ciathirire ni mwanake rĩ gwĩta timu yothe ya NASA ya tene kũrĩa Mombasa na kũmahe ũhoro macirĩte mũno ira no nĩ marabanga kũringana na mĩtugo ya mũndũ we rau coka haho maracira wega muno batwarane ni tukorwo niki maracirira ni megũtũhe ũhoro haya kĩoka na thutha ihenya thutha toka hapo juu wewe toka kwenda kabisa kwenda ukarare studio haya henda rara studio haya andũ rũngĩrĩcĩ kũingatithio mũcemanio nĩ borithi ndũrũngĩrĩcĩ mũcemanio ũrahanaga ũkĩrũgũya o mĩcemanio yarekereirio no ĩrathiĩ na mbere ndagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere no nake nĩetanĩte mũcemanio arerwo nĩ borithi kwenda karara studio kwenda kabisa aingatithio mũcemanio ũrahingwo hiuka haria gatagati tukiuga ati ithuĩ tuthie gatagati ni ũhoro ngori na nokuo tukiri andu angai avai o mundu wa guku no nginya tumunengere nguru emwe etigetie hanini iciare na iguciara 15 o mundu iciara 15 ici niguo iraciara avai isi cenjia mu iciara gatau 15 o mundu no nginya tumunengere nguruwe etigetie vanini iciare na iciaraga 15 gũkũ nĩ mwatonga waigũrũ kwĩra andũ akĩrĩnyaga ciara toigana 15 no reithia wa ngũrũwe guo wĩ top nĩ koigua kiuga atĩrĩrĩ avai o mundu gũkũ kĩrĩnyaga
Urimi wa ngũrũwe rĩ? Wa igũrũ. Igũrũ? No ngũrũwe ngamerie na ĩkoragwo ĩ nyama. Merie na 5. Ũgagĩkorwo icio ciroka ciĩtwo 15 rĩ. Tarora harĩa ũgũkorwo rĩ. Atirĩrĩ. Ũrarĩ na ngũrũwe ĩmwe Meri na 15. Ma nĩguo. Nĩ akĩrĩ guo. Wongerere nyina. Tiguo. Nyina ciũke 21. Ũkĩrĩ oni. Gũtirĩ andũ mangĩtonga ũkĩra cio. Ũrĩmi wa Ndotigana na andũ. Reke ngwĩre rũ. Ndotigana na tũkundi tũmũ. Wewe ũkĩrĩ top. Ndotigana na rĩrĩ. Na tũkundi tũmũ. Ona nĩ aruta rwĩmbo. Gakundi komũ. Nĩ aruta rwĩmbo. Gakundi komũ no. Ho arerwo nĩ komũ. Aya. Ngundi nyomu. Gakundi komũ. Gakundi komũ. Ahũrire ngũthaga ũguo ngacarĩka. Ucio no. Ngũthaga ũguo ngacarĩka. Haya. Haya. Rĩu Nyamu nĩ warauga ũguo. Nyamu no. Nĩ ndiranyita. Ndĩ ngoragwo ndĩthutha mũno. Gakundi no. Ũyũ Nyamu rĩ. Nyamuri nda okahe horo gitaũ ndũthithie ngoragwo no horo ndũ wamenya wa horo ucio ni ndi mundu mugima ndeto icio ndungicigua ni tini ate akinyita yes wewe ngandeire hau ni ate ndeto icio tucoke ucigua atiriri ate na ndukere mundu ni tini aomba igua nikio ngandeire hau nikio na ndiciaraga nao tiguo urona ngeria na kinyita acio ate agikonyo aca urona ngeria na ndu tacio ndingitikira anjira wega kurathire atia riu ri uri ari mutumia gwitwo riri Nyamu Karen no ikwari kwende mwari na kizungu mukuti na Samidoh anagigithira maundu macio matene ugituraga undu umwe kaire tu kare munya karaharuka Mombasa ndina wiha karaharuka Mombasa karo kitha Mombasa guo gutiramenyeka niki mundu arakona mundu akona ri ara thimo ya Samidoh hello haya oni amuhikirie Yasa no gucio rora muhuragira ri arenda hikio ari we hello nona kiluka njia na luka no wala mweta urahorire thimu ana luka huko Mombasa ati iti mundu atware mundu atware hindo ni kanegenete atiriri uyu ri tukirwo ni anegenete atiriri Ramwera andu matirigagwo wega Samidoh ndeto ciekuo ngai ni nduraga ku andu minyaga maundu engwiraga atia Samidoh athi kuina ri ndarainoka no ndamuhikitie no ndaraino na kaja kuga ciugo buthu riu uriri ni akombete ciugo kwi maikirwa akina mutumia uyu haya Samidoh aikirio ciugo Samidoh andu acaka ni aru Samidoh aikirio ciugo Samidoh no raikia ciugo no aramoria ki mutumia wetagwo Nyamu kare Samidoh o tondu mari ndugu nduka kurora kwari ni hari kaundu arauga na tigo guo urenda gauka kundora ndina ringi na tikai akoro ni ria Mombasa tatu Samidoh kaitha bure aona tiwe akiuga direke ndikire tondu riri Samidoh haruka kuo ohoro nduri hau o Mombasa riu nake onakorwo ambata na guku Kayore aikara Kayore Samidoh nake kanga au bandasi yake ni wakuraya hindio ngita ing'ong'o akira Keni wakuraya atiriri nyitira Keni wakuraya ni wamutwarite nyitira ngita ino joke gikombe joke ya gikombe giguku kong no Igura otiro ndutamenyaga we Igura ndui thauti yake ndeigana mugambo thauti ni ndungu kwi mugambo ena Jefu paragwe tumurudu tusekereke ngui alafu hingura murango hingurerwo arahingura
Waigora? Ona mai matinarara. Keni wako araigwa. Twa! Vua! Kong! Pat! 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 Sat! Nike marorania. Ohane hoga kundi karo. Kura menye kirira gakundi ga Samidoh ni kombo. Ndukara thakira kundi ga Samidoh. Kwa! Arahagana. Oruguru adiro pa. Samidoh araharuka nakyo aramuguci. Ni wanyinagira. Wa hano mo bira nyinagira. Pa. Batu. Haya. Aragucio. Haya. Gakundi okare ari. Nona ha bere ha. Rototia. Thongorika. Ni warauga ni ha. Wakura ari hari aja. Ete andu maume. Maraipo wa Samidoh aroma na rainuka. Ndakwamba kuma. Ni kwamba gweterera. Atire ni maceto. Na amera. Njigue mundu akirira. Haya. Njigue mundu akirira guku. Ndikaigwe bu ona hanini. Njigue bu ona hanini. Bara ti njega. Riu arainuka. Kamwire nukite ri. Atigana mahorera. Na araruga cai. Na mara. Na rathi. Na maranyu. Sami kuhingura karango guo ri wakuraya ni orire tonda cie ni wakuhurwo arakanga maguru nginya Nairobi. Haya Samidoh riu ndeto wacirutire ku aingira mutoka yari aragithi arakiinuka wakura ndaramenyeka kuri arathi tonda ira ndarakiri wira riu niguo ndeto tumenyekeri cimenyekeri kaka gatigwo gwitwo atia Nyamu ri aranyitha thimu Riu ni kwioya. That guy tell you. Beat me like hell. Beat me like hell. Riu nakuwa riu ode. No kamera nyite horo uyu. Odra naguo. No ni ndi muthurire ndaga maundu mamenyeke. Tigarokire kumbo. Araubura. Arawa video. Moiretu. Kaya. So the legal issue. Somebody got in. This is like hell. Someone who I have friends who I work alone, not men there. And another thing, 3 months inside. This guy, very fertile. Take care. Anytime, another baby. Anytime, another baby. And it doesn't try twice. Yes. Very fertile. Doesn't even try twice. Doesn't try twice. But my root out here. Nego kwa. The legal will work. Where is Mutiambai? The employer. I wish I have Dr. Matiangi's number. This is internal affairs, internal fight. Samidoh, I'll never cry because of you. Samidoh, I can't cry because of you. I don't love you anything, and I'll never see you, and I can't cry. I can't cry.